Gwa thikũ ya kerĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja yerekeirie mĩhang'o yao ya ũmathi wa kura cia gĩthurano gĩũkĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, kũrĩa matabanirie mĩcemanio icigo-inĩ mbunge itiganĩte cia kaunti ya Kiambu magĩtanya kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa makĩria ma kura milioni 1 iria ciandĩkithĩtio kaunti-inĩ ĩno. Amepanda mlima hajapanda. Tarehe 9 ni baba. Tusikubali kuachwa nje. Serikali ambayo itachaguliwa tarehe 9 ni serikali ya baba na 70%. Lele naitueka na bororine wetekerete baba na madha. Idwele hivyo tukatuko toleiki. Wale jamaa hawezi kubadilisha Kenya, manake wao kazi yao ni kupora tu. Kuma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ruiru, Kabete Gĩthũngũri na kũrĩkĩrĩria Gatundu South kũrĩa nĩkuo mũciĩ gwa President Kenyatta. Odinga nĩahũthĩrire ngeithi gatagatĩ gake na President gũthingata mũingĩ wa Kiambu kũmũnyita mbaru gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, kuona arĩ na mũbango mwega wa gũgatwarithia na mbere ũkũria ũrĩa President akoretwo akĩrehe bũrũri-inĩ. Kũmũthaitha twĩcokere rĩa kerĩ, tũcokanĩrĩre kura citũ ciothe twĩikie kwa Raila Amolo Odinga. Nigetha haria Uhuru wa Kenyatta akinyetie maendeleo ekuhwana na riri na omoe matwara hau hangi. Sisi tunataka kuleta mabadiliko ambayo yatasaidia Wakenya wote, haswa vijana. Kwa sababu mimi naongea juu ya mambo ya ukombozi wa tatu wa Kenya. Na mimi nataka vijana wajue ya kwamba yale mimi nafanya kwa niaba yenu. Odinga ũrĩa uma hamwe na mũnini wake Martha Karua nĩateteire President kumana na mĩario akoretwo agĩikĩrio nĩ mũnini wake na atongoria ngwatanĩro ya Kenya Kwanza gũkũ agĩthingata mũingĩ wa Kiambu ndũgetĩkĩre kwĩrorera President Kenyatta akĩagĩrwo gĩtĩo nĩ atongoria angĩ ya kĩũteti. Wĩra ũrĩa mwega nĩ wa mũndũ fulani, wĩra wathũka nĩ wa Uhuru. Uhuru aumĩte kaunti ĩno nĩ mwana wanyu. Ararumwo mwĩroreire nĩkĩ? Akarumwo ta kahĩĩ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra athiĩ na mbere kũrumwo? Angĩkorwo araruma President akaruma mũthuri ũyũ, ũcio nĩ mũndũ ũngĩtongoria bũrũri? Kama anaweza piga rais wetu makofi na wananchi atawafanyia nini? Ũcio nĩ mũndũ wa kũheo kĩgĩtĩ. Wachana na Uhuru, angalia baba, tuone na wewe ana kwa ana. Atongoria nĩ mahinyĩrĩirie kĩoneki kĩao gĩa gũgakinyanĩria ũthii wa na mbere wona maingĩra thirikari-inĩ, makĩria harĩ kũnyihia gharama ya mũtũrĩre na kũhũrana na ciĩko cia ungumania bũrũri-inĩ. Ati bei ya chakula iko juu, anataka kujua bei ya sukari iko juu. Si yeye anasema ni deputy president wa Kenya? Kwa sababu gani yeye atuambii bei ya sukari iko juu? Kwa nini? Ni wewe unaulizwa, ni yeye akujibu. Odinga atanyĩtwo gũtiriha icera rĩake rĩa thikũ ithatũ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri mũthenya wa rũciũ kũrĩa agatabania mĩcemanio ĩtiganĩte ya mũingĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ahũthĩrire mũcemanio wake kaunti-inĩ ya Kiambu gũtetera President Kenyatta kumana na mĩario akoretwo agĩikĩrio nĩ mũnini wake gũkũ agĩthingata mũingĩ wa kaunti ĩno kũrũgama na mĩario ya President Kenyatta gĩthurano-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gatundu South County.